kurugamirira hathara iyo. Thabari cia ndege 47 ikanjitwo ni kwaga atwarithia a ndege, riri kambuni iyo ya KQ irahuthira kigina kiayo kurihira athii 500 mikawa ya gukoma, kuona matiri na gwa guikara na nimagithiete nja ya bururi kwao kana wira-ini tiga ni gutharara kwa ukui wa ndege. And we would like to assure them that we will continue doing our very best to help to connect them to their destinations, and also for our cargo passengers, cargo customers to get their wares to where they are supposed to be. Ira kuwa mirigo kilo 25,000 hado ha kilo 150 iria ikuaga o muthenya. Riu mirigo imwe igithukira iharo-ini cia ndege kana kuneanwo kuri kambuni ingi cia ndege, riri atwarithia 382 a ndege matari maracoka wira tiga 20 tu, na 132 marauga ni arwaru. Suffice to say 132 pilots being sick is of course abnormal. It is out of work completely with the normal trends. Haduini Hainoro TV, jitagwo Harun Njoroge wa Maina. Thank you very much, ladies and gentlemen. Tutore kaunti-ini ya Murang'a kuria uthurimi wa mathire ma kaunti-ini ya Murang'a uborete ati aruti wira makiria 200 a mathara makoretwo makinukia mushara wa shiringi milioni 2.5 o mweri. Gavana Stephen Monania kamite ya mbere rathurimaga mathire maria matigirwo ni gavana Mwangi wa Iria matari marihe. Kambuni 516 ni cirerikana ciraranduraga kaunti ya Murang'a makiria ma ciringi bilioni 2. Na thiini wa mathire mau marehirwo ni andu 516 maria mari ma ciringi bilioni 2, 2.4 billion. Na thiini wa mathire mau thutha wa guthuthuria turahotire kuona no kambuni kana kandarathi 174 aria mabatie gukorwo makirihwo, 174 aria mabatie gukorwo makirihwo. Mbere ya mathire maya marihitwo, gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ato mbire kamite ya guthurima mathire ma kaunti na yumburitie ati hari ici kambuni iria cironekire ciarutire wira na uma na waragania ni 174, na uguo ni kuga kaunti ya Murang'a ikuriha thire wa milioni 646, no thiri ucio ngi ndukurihwo ni kwaga wira wa wira warutirwo. Uguo ni kuga atiriri icio nicio iria turonire cikinyanirie mitaratara iria ikiritwo ni Public and Procurement and Disposal Act thiini wa uheani wa contract thiini wa thirikari na mirere ya thirikari. Naguo thuthuria wa kamite iria irathuthuragia aruti a wira wonanitie ati kwina aruti a wira aria mateyumiririe gugitaranwo gugikwirwo ni angungo 222 aria o mweri maramukagira mushara wa ciringi milioni 2.5 na o mwaka ciatukanirwo igoka milioni 100 ria 95. Aruti a wira akanju 222 matiokire gutarwo hindi atwekaga head count na mugitunyitirira muno hindi muno gatwathia tugitarana icigo ngurani na aruti acio 222 tutiwe kuria mari. Oroho kamite no no ihithuritie ati aruti angi a wira 57 ni makinyetie miaka ya gutiga wira no makoretwo makiamukira mushara oro mweri. Ripoti ya kamite no yumburite ati gukoretwo kwandikitwo aruti a wira kuma na nja aria marutaga mawira mangirutwo ni aruti a wira thirikari ya kaunti maria maratumaga kaunti te muigana wa ciringi milioni 4.9. Ukina maundu maingi na kuri aruti a wira mena contract cio ithirite ihinda, kwina aruti a wira angi nao tuonirie ati mawira maria mararuta no marutwo ni andu akanju gutari contract services cia nanja. Ripoti ici ciere-ineanitwo kuri munini wa gavana Stephen Monania na CC wa kigina Professor Kiarie Mwaura na cierigereirwo kuhuthirwo guthinga marima ma woici na wanangi wa mbeca cia kaunti ya Murang'a. Na nitugukorwo tukinyitanira na andu acio marari kamiti-ini nigetha giona ko ni guthomithia tuguthomithia andu aitu nigetha mamenye maundu maria mothe magirwo ni gwikwo wega
nigetha twambiriria wira toguru turambiriria to make sure ati mahetia macio matigocokerwo ni tondu ni tui uruti wa wira wa thirikari ndukoragwo wa profit na koguo maundu maria tukoretwo tugika twita thirikari ya county no nginya tukorwo twina wigiririki nigetha tutikahuthire mbeca cia muingi uru na task force ino ni rekire wega ni gutuonereria njira kana maundu maria twagirwo ni kugerera. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kenothia. Ma-MCA a mbunge ya Meru riu ni meteaneirie mutindiko wao wa kwenda Governor Kawira Mwangaza amagaire mbeca cia ukuria wa wodi na riu mbogwete mekuiganira na wira wa kurugamirira muingi guthondeka mawatho na nginya guthurima mahuthiro ma mbeca cia thirikari ya county. Itua riao riukite thutha wa ofici ya mugai wa mbeca cia thirikari kumaiguithia ati ni mugaru na watho guthukira ma-MCA kigina kia muthemba ucio tondu kuringana na watho mibango yothe ya uthii wa nambere matura-ini igitwo moko-ini ma gavana. Wairwa Nyambura ena riboti na njira ndaya. Bwana Speaker, mucemanio wa muthenya wa Jumaa kiumia kihituku gatagati ka gavana wa Meru Kawira Mwangaza na MCA kaunti ino ugitongorio ni mugayania wa mbeca cia thirikari Ndagitari Margaret Nyakongo niguo uhorohetie ndugamano cia utongoria wa kaunti ya Meru. Gaturu ka ndugamano ici kare ihoya ria MCA makienda kugairwo mbeca cia ukuria wa wodi undu uria wambiririo ni Governor Peter Munya uria waheaga o wodi ciringi milioni 25 na ugikindirwo ni Kiraitu Murungi uria waheanaga ciringi milioni 20. No Kawira Mwangaza araugite gutigukorwo na mubango toyo undu uria ukindiritwo ni mugayania wa mbeca cia thirikari agitara atongoria a Meru ati kigina giki gitire na muthingi wa watho. Ward fund is actually a misnomer. That is not what the MCAs are talking about. It has been explained in this meeting that what is required are ward community projects, not a ward development fund. And from today I'm so happy, and from now, if it is ward development projects, we are very ready as county government of Meru to share with them what has been discussed, what has been anchored in CIDP. MCA riu maugite ati matigeire Governor Kawira wira wa guthiururuka wodi-ini ciothe 45 cia kaunti ya Meru kumenya mitaratara ya uthii wa nambere iria irabatarikana amu mekuhundukira wira uria mahetwo ni gatiba wa guthondeka watho kurugamirira muingi na guthurima mahuthiro ma mbeca cia muingi. Kazi zote zile zitafanywa, zote zimebaki kwa mikono ya gavana, na ndio tunasema, tunaambia wananchi wetu, barabara ikiharibika wanaongea na gavana, kama kuna tai waki wanaongea na gavana. So from today, call the governor, call the sub-county administrator, call the ward administrator, and we MCAs, we are very happy. Tumefurahia sana sababu lile jukumu tulikuwa nalo la kukuja kutetea watu wetu ndio wapate maendeleo. Sasa kutoka leo sisi hatuna hiyo nguvu. Tutafanya roles zetu tatu kama kawaida: representation, oversight na legislation. Ile maneno yote tuliwaambia tutawafanyia wakati tulikuwa tunaomba kura, kutoka saa hii iko katika mikono ya gavana wetu, kwa sababu gavana amesema yeye ndiye atafanya kazi zote zenye zinafaa kufanywa katika Meru County. Hatuwezi access pesa, hatuna pesa tena, pesa ni ya gavana peke yake. Amesema yeye ni lone ranger, anajua kufanya kazi, atafanya peke yake. Munini wa speaker bunge-ini ya Senate uria nowe senator wa Meru Kathuri Murungi augite ati itua ria mugayania wa mbeca cia thirikari riu riteithiriirie kuhorohia ndugamano na inegene riria rikoretwo rikiuma kaunti-ini ino, na mwihoko wake ni ati riu atongoria aya ni mekurika wira-ini wa gutungatira muingi uria mathurirwo. Vizuri kwamba katiba ya Kenya imepea kila kiongozi nafasi yake na ile kazi anapaswa afanye. Na kwa hivyo nashukuru sababu hayo mapatano wamefanya na wakaelewanwa, itafungua mambo mengi hapa Meru ndio mwananchi aweze kuendelea kufanywa kazi. Kwa hivyo ile marumbano imekuwa nimeona sasa yameisha. Na kila mtu sasa achukue kazi yake aiendeleze.
Ona gũtuĩka ũyũ taũrĩtwo tohotani wa raundi ya mbere wa gavana Kawĩra Mwangaza akĩng'ethanĩra na MCA ũrerĩkana waya kũhingũra rũgano rwerũ rwa ndũgamano ingĩ makĩria rĩrĩ MCA meĩtĩte kũhũthĩra mĩrũrũngano gũtemanagia mateta mao kũrĩ gavana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Mumemerekia wegato wa TV Catherine Kasavuli ni arwarite murimo wa kansa ya njira ya uciari na ni araitia uteithio wa thakame. Kasavuli akomentea thibitari munene wa Kenyatta kuria arathi na mbere na kwamukira urigitani. Kasavuli uri urutite wira na kambuni ya Royal Media Services, KBC na nginya KTN. Akoretwo ari mumemerekia wa mohoro ma Jumamothi na nginya Kiumia thiini wa TV ya KBC kuma mwaka muhituku. Andũ a wendi mwega nĩ moretio maheane thakame ya muthemba oro wothe ĩrĩ ta njĩra ya gũthaitĩra ũgima wake wa mwĩrĩ. Ũngĩenda kũmũteithia no wĩkinye thibitarĩ mũnene wa Kenyatta private wing kũrĩa ũngĩheana thakame nĩgetha ateithĩke tũgakĩmwendithĩria ũgima wa mwĩrĩ kana kũhona kwa naihenya thibitarĩ-inĩ wa Kenyatta kũrĩa arathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani. Twamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte wona twacokereria icio nĩ imwe cia riboti iria tũgũcokereria nacio. Tũgĩcokereria President Uhuru Kenyatta gũtongoria ikereka rĩngĩ rĩa kũrĩmĩra thayũ bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Top Care Lands Kenya twena mũgũnda matu kũrĩa tũgũtũrĩire borehole na thogora nĩ 195,000 only. Top Care nĩ mũciĩ waku mũhokeku wa wĩigithia. Heritage Mabati Mills tukuheaga kihonia gya kugita nyumba yaku na gikugita njiarwa na njiarwa. Indo citu ni hetukie ni caps na nicihotaga gwitiria riera. Twina cash and carry offers utangitigithia mweri wa November. Box profile ni ciringi 450, Roman tile ni ciringi 650, stone coated shingles ni ciringi 800 na trusses ni ciringi 270 hari o kilo. Tuhurire thimu 0746 66 7456 kanosherere website ito heritagemabati.co.ke kanotusherere main office Ruiru Life Industrial Park. Heritage Mabati, the proof is on the roof. No withondekire turo waku wa thutha na wanjerwa ciaku na kwigurira property thiini wa The Great Oasis Gardens na Nyuki kana thiini wa migunda o yothe ya Optiven umuthi. Pata ploti chap na Optiven na wigwatire thayu wa meciria muikarire muhoreru na gikeno kia ngoro. Ajia thabari ya kwigwatira ng'undu na ciringi 149 na tukuhe 3,000 shillings cashback umuthi. Tuhurire thimu kwitukira 0790 300 300. Pata ploti chap na Optiven. The league tables are taking shape. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on the English Premier League, French Ligue 1, Spanish La Liga, Italian Serie A, and many top leagues only on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabeki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabeki.com. Top Care Lands Kenya iliyo kabuni retogoretie hari wedio wa buroti na uheani wa title deed na noyo kabuni iliya tuwetakagiria wari hagiri gana mwe wake hau. Oh yes, oguo niguo kuri amudhudha wa kwendia Juja phase 1 2 3 ginyagia phase 34 goko tore ne phase 35 mugondo yo tugwekereire perimeter fence nayo gate nayo eno naguo sogorare ni gutinangia ginyagia 495,000 only. Tusherera Ruiru town kana tuhorera thimu namba neo 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia.
Our exotic and exciting fragrances got you covered. I'm sorry. Tropical, do your thing. Jitogo Paul Waiganjo Rubrico Homes nitukinyete Nyandarua County Nyahururu gwa Kongo kuria turakwenderia plot cia muigana wa 8 aneka na thogora wa ngiri 195 na deposit ni 50,000 only, balance ukariha na mieri 6. Oho no turi na cia ngiri 150 na deposit ukaiga 50,000, balance ukariha na mieri 6. Kwa uhoro makiria tuchere Jewel Complex kana utuhurire thimo namba 0721077077. Brico Homes Limited, a touch of fulfillment. Twacokereria ro ringi mihango ya kunina ngucanio gitaro-ini gia Tigray bururi-ini wa Ethiopia no irathi na mbere gukwatongoria a mboto cia mbiraro ya thirikari ya Ethiopia na nginya gikundi gia Tigray People's Liberation Front magicemania mucii wa Nairobi. Mihango ni ratongori ni mapresident a tene niyo President Uhuru Kenyatta na Olusegun Obasanjo wa bururi wa Nigeria. In the agreement, we have left a lot for the field commanders to achieve and to attain. And the first sign for me of the progress after the signing of the agreement is the fact that between them they have exchanged hotline by which they can call themselves if anything is happening while the process of what I call DDRR is going on. The best way to bring a permanent cessation and resolution to the problem that has confronted our brothers and sisters, our mothers and children from Ethiopia in a peaceful way. And I am convinced that that will happen. Let me say again, as I close, as I started off by saying, we started in Pretoria, we are inching our way closer, we are now in Nairobi. We are very hopeful next time we'll be in Mekele for our meeting and ultimately celebrate together in Addis Ababa. Na tugicokereria kamiti ya guthurima mutaratara wa githomo gia CBC gutwara cikaro ciayo Kirinyaga. Top Care Lands Kenya twena mugoda matu kuria tugutureire bohol na thogora ni 195,000 only. Top Care ni mucii waku mwokeku wa wigithia. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go safari or something, I can't stand like a day or two. So local trips for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu duka-ini ewe gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums.
Highsop Properties Limited riu ni turakurehera Lanet Oasis Nakuru City. Ici ni broti cia mutaratara-ini wa gated community na cia kilomita 2.5 kuma Nakuru International Airport na mita 500 kuma Ramine. Lanet Oasis kwina mai na thitima, farafara cikiritwo maram, street light cia solar, kwina thukuru njega hakuhi no gitiri ni wage kiro kia iguru. Broti ya 50 by 100 turakwenderia 1.6 million shillings na no urihe na mia kena utekwigumira. Tucerere wa afisi citu Mama Ngina Street International House gorofa ya keri kana Naikuru Tower 1 Building gorofa ya gatatu. Ningi no utuhurire thimu 0707 666 000 kana utume kiugo Lanet kuri namba 21404. Highsop Properties Limited, a culture of trust. Geisha ni thafuni wa family wa gwithamba na wina ndimu na uki. Ndimu nerigagiriria ngothi kugia na mathina amu nimeheaga hinya mweru. Geisha, long lasting family soap. Golden Dreams Land and Properties Limited tuina gatho twikogwira miaka iri nikio turakunegereria mburi waigithia na ithu project ini citu nicio Malindi Precious Gardens area daika 25 kuma Malindi Town hakuhi na igada cia Shubeta cancelled na Malindi sold na thogora ni ciringi 120 ukabuku na ciringi 35 ukegere mweke wa guthie site visit na ndege kana Matu Shani Gardens daika 15 kuma Matu Town na mita 200 farafara-ini ya Ekalakala Ekatini Road bei ni ciringi 200 maikomi cash kana ciringi 230 kariha na installment na thogoro uyu ni hamwe na title deed. Kuna broti ni omthenya wa Wednesday na Saturday. Tuhurire thimu kwetukira 0718004455. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. Kabuni ya Roiro Mabati Factory nemo ya thondeki njuru a mabati ma kugita nyumba. Tuthondekaga mabati mithemba miingi na magikiro kia iguru maria maturaga ihinda iraihu na magathakaria mugitire wa nyumba yaku makiria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangi maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitu nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Lesedi Developers reu tuena nyuki na nitukureheire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein cia 8th acre na ikuhanireirie muno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit SMS erito na nyuki kuri 23934 origi SMS erito na nyuki kuri 23934 broti itanadhira. Twacokereria oro ringi. Kamiti ya kũngania mawoni ma mũingĩ megiĩ mũbango mwerũ wa mathomo nĩ ĩtabanĩtie ciikaro ciayo kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa gĩthomo mendekithĩtie atĩ irathi cia junior secondary ikorwo thukuru-inĩ cia mũthingi amu arutwo a grade 6 matikinyĩtie mĩaka ya gũtukana na secondary. And the only recommendation naweza sema ni serikali iangalie gharama ya mzazi. If the government can put something kwa CBC, juu ilikuja lakini haikugharimu. It is costly, and when the government comes in, najua hiyo kitu itakuwa mzuri. Na nĩ njĩtĩkĩtie atĩ kĩama gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo gĩcokeirie president mawoni marĩa gĩcokanĩrĩirie kuma bũrũri-inĩ kaunti ciothe nĩguo nake president witũ ahote kuonereria bũrũri tũkũgera njĩra ĩno kana tũkũgera ĩrĩa makĩria nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu kĩnene gĩa kũria ciana citũ cia grade 6 cigũthiĩ atĩa na cikũrora kũ January. Muno sign language ciambiria primary schools nigetha mwana uyu ambiria guthoma ri akirikia
agicoka kuthi thiini wa community mabote kungitanira na aria mangi nigetha abote gukorwa wira uria ekuruta nyarabota kwaranĩria na community wega na no twende mahoe a leave from the Nigerian education system kuria in a lot of clarity at the mwanuma kira primary na the junior secondary eroka free and compulsory education na mwana atuika satisfied with the basic certificate of primary education. Riboti kuma Kirinyaga ni otukurikia na mohoro maitu ma ino rohwa-ini magikoma mukirona cihanda thaa 3 gitago muriki wa mucoki na tukoro hamwe wa ngari wa macaria ari